Rĩrĩa wacera thoko-inĩ ya Marigiti gũkũ Nairobi, Oya, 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 oya. Ndũkaga kũigua ihũni ciao makuĩte mĩrigo mĩritũ gũkĩra mĩĩrĩ yao. Aya nĩo kuua a Marigiti, arĩa icoka ciao na mĩgongo yao ĩkuaga ũritũ ũrĩa no ngari kana bunda ĩngĩtiria. Tũgũthiĩ mũno rĩu. Aya no maigagĩria mĩrigo kũrĩa ngari itangĩkinya, makĩhurithania ũũ wothe nĩguo kwĩyethera ũboco wao wa o mũthenya. Wona mũthuri akinya nyũmba ũguo, ona atekwenda inegene rĩ, nĩ maũndũ marĩa acemanĩtie namo. Ũthiĩte ũrutĩte wĩra mfululizo rĩ, mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũhingũkĩte. Kũmenya maingĩ megiĩ kuua a Marigiti o ũndũ ũmwe na mĩikarĩre yao, cemania na Njenga wa Mbui gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.